icoka cia hinya na uge kaunti-inĩ ya Murang'a gatagati ka gavana Mwangi wa Iria na mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Wairagũ yambĩrĩirie mwaka wa 2017. Wairagũ hĩndĩ ĩyo arĩ rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũrĩa gavana wa Iria amũkuruhanagia na kũhũthĩra maabitha a borithi kũhotomia kambĩini ya gũcoka gĩturwa kĩa ũgavana itĩna rĩa kerĩ. Bara ĩno yehĩrĩirie na kuoya mwerekera mwerũ thutha wa Wairagũ gũthamĩrio ministry-inĩ ya maĩ arĩ mwandiki mũkaru. Ithamĩrio rĩake ministry-inĩ ya maĩ rĩokire o rĩrĩ bara ya thirikari ya kaunti na kambuni cia maĩ yehĩrĩirie, wa Iria agĩkuruhania Wairagũ na njama ya kũhotomia muoroto wake wa kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici. Akoni arenda tu bara ya maĩ oke anyite guoko bara yakwa ya maĩ ya kuga maĩ mandaka-inĩ twambe tumanyue. Iyo niyo bara ĩrĩa ndĩnayo ni ya kuga maĩ macio mathiaga Nairobi tũrĩhwo na twĩkĩre mita nĩgetha twĩkĩrĩrwo maĩ maitũ. Akoni aroka na raini ĩyo no akoni nĩ aroka na raini atĩ nyenjerwo irima next to the dam, niĩ nyue mairima na kenyuage ma dam Nairobi erwo ithuĩ nĩ tũregete. Thutha ũcio Wairagũ nĩ akoretwo akĩriũnga kaunti-inĩ ya Murang'a kũrugũria na gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma iria ikinyanagĩrio nĩ thirikari nene. Atĩ mũgũri waigire mũtĩ ũtarĩ matunda no mũtĩ ũtarĩ matunda rĩrĩrio mahiga no ũreke icikie. Wa Iria akoretwo agĩkuruhania icera rĩa Wairagũ Murang'a na kambĩini cia gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2022 na rĩmwe anaiguĩka kĩng'ang'a-inĩ akĩmenereria icera rĩrĩ rĩa Wairagũ rĩmwe akĩhũthĩra nginya irumi. Akwa aronete ihĩ egũka atĩ nĩenja kĩrĩa atĩ nĩarenda gĩtĩ, ithuĩ tũtirutaga wĩra ũcio. Akoni arenda tu bara ya maĩ oke anyite guoko bara yakwa ya maĩ ya kuga maĩ mandaka-inĩ twambe tumanyue. Iyo niyo bara ĩrĩa ndĩnayo ni. No nake Wairagũ akoretwo akĩhinyĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ici akiuga nĩ wendi wa mũtongoria wa bũrũri mũingĩ wa Murang'a ũgĩe na maĩ. I want to ask those who are trying to do politics using water agenda in Murang'a, they should go through. We have a master plan. Wĩra nĩ mũbake nĩ mwene wĩra nĩ president wa bũrũri ũyũ. Ona gũtuĩka Wairagũ ndarĩ aumũkania wega kana nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana ithurano twerekeire, arĩa maramumagarĩtie akĩrugũria tabarĩra cia maĩ mwena wa Gatanga mareheria nganja cia ũhotekeku wa Wairagũ gũgakorwo irebebe-inĩ rĩa kũihũria gĩturwa kĩa gavana rĩrĩ watho ugĩte atĩ wa Iria ndangĩrũgama rĩngĩ thutha wa gũtungata matĩna merĩ ma maita matano. Tũtigetĩkĩre gũikio mbara-inĩ icio tũraikio, twenja maĩ tũkerwo atĩ mena guoya wa ngui, ciugo ũtangĩhota kũgweta kana ciugo ũtangĩetera ciume harĩ mũtongoria. No ngakiuga ũngĩona ũkĩhũrwo kana mũtĩ ũrĩa wikagĩrio mahiga nĩ ihĩ nĩ ũndũ wĩna kĩ? Wĩna matunda. Waremwo nĩ kũrĩkia wĩra wa maĩ Murang'a yothe kuma Chania nginya mathiũa magatua ciũma na Yego. Waremwo nĩ kũrĩkĩria wĩra hau ũgoka gũkũ Murang'a wĩtie gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩkũhotithia kũruta wĩra ũcio wa maĩ na ti igĩrĩ icio. Gĩtĩ kĩu nĩ kĩmwe na nĩ kĩa gavana. Rĩrĩa hau harĩ kinya wĩ mũrata wakwa ũnjĩre ũrĩa ũrenda andũ a gũcira nao ti cira mũnene. No itua rĩrĩ rĩa Wairagũ nĩ rĩmenereirio na njĩra nene nĩ arũmĩrĩria gavana Mwangi wa Iria arĩa marauga gavana wa mwaka wa 2022 agĩrĩirwo nĩ kuma Murang'a ya kĩanda kuona kĩharu nĩ irutĩte gavana na seneta maita merĩ. O ũrĩa mũthamaki aragata majority leader mbunge nĩ ũndũ wa siasa tene, mũthamaki nĩ ingate nginya andũ ta acio PS Wairagũ acio marambĩrĩria gwĩka siasa makĩhoya gĩtĩ kĩa gavana Murang'a gwĩ tene. Koguo Wairagũ we arute wĩra ũrĩa ahetwo nĩ president, athiĩ ekĩre maĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ maĩ na tige gũka kũrehe siasa cia kũingĩrĩra siasa cia Murang'a. Wairagũ na wa Iria maumĩte gĩcagi kĩmwe mwena wa Mũgoiri. Ona gũtuĩka ithurano ciatigia mĩaka ĩrĩ hatarĩ nganja, ũrugarĩ wa kĩũteti harĩ gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ wambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.